Favour na Blessings. Ukimarora no hinya kumakura na umwe no ri ungi no wafata muno ni ati umuthi muturire wao ni woire mwerekera mweru thutha wa kurekererio thibitari-ini ya Kenyatta kuria makoretwo magikara kwa ihinda ritanyihiire miaka 2 na nuthu. Wadi no ni kuo kurari mucii kwa Mukiri na ciana ciake kwa ihinda na ona gutuika no hinya kugo horo kuri arata na aria maraikaraga nao muthenya uyu uturite uri kiroto kuri family no. I can't explain my happiness. I wish you can understand me. I want to thank Kenyatta, the management, Madam CEO for the support you gave me. In fact, I can say I came here when I was crying, but today I'm going home a happy mother. Thafari yao yambĩrĩirie tarĩki 4 mweri wa 9 mwaka wa 2014 rĩrĩa Mukiri atanahirwo na ciana igiri iria cianyitanite ciiga imwe cia mwĩrĩ na thutha wa uthuthuria wa marekeririo na ataramu eri aya gutigithukanio tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka muhituku mihang'o ĩrĩa yatabanirio ni marekeririo matanyihiire 60 na kuma hindi yo makoretwo magikara na kurigitwo thibitari-ini no ya Kenyatta. Shall be monitoring the way they grow. We should be also checking them against what we expect them to achieve at different times throughout their childhood, into their adulthood, into their active years in life, and literally throughout life, because we need to study them as well, acquire the knowledge to take care of anybody else. Akiaria hindi ya kumarekereria murugamiriri munene thibitari-ini ya Kenyatta Lily Koros ni acokeirie ngatho aria othe manyitite itemi gutigirira ciana ici ni ciamukira urigiti. We are so grateful to all the people who have worked with us this journey. We thank the government of Kenya for this success, because without them we would have been able to provide all the facilities that were required to ensure that the operation was successful. Nancy Kariuki uri rugamiriire gikiro kia nurses thibitari-ini no ni agathiriirie unyitaniri wa aria othe makoretwo magitangikira ciana ici kuma ikero ciothe. Gutire operation yekagwo ni surgeon kana ni ndagitari hatari na nurse. Nurse ni wakoragwo akihariria instruments ira ikubatarania, nurse ni orahariria orwa taru makinyo ko ne kuhingura haria marahingura, nurse ni akoragwo ine instrument ire kwendekana nire kwikurumirira noguo. Uhotekeku wa ciana ici gukorwo igitigithukanirio guku bururi-ini ni undu ugathiriirio muno kuona kaingi maundu ta maya monekaga mabũrũri-inĩ maria mathiete na mbere. Turonanirio na nimureyoneire maundu maria tungihota twina uhoti wa gwika guku Kenya na thiko cigoka ni mukuona maundu maingi. We should all be proud of as a healthcare system or the healthcare providers and the country as a whole. Hatari nganja uyu ni muthenya mweru kuri Favour na Blessings magikinyukia ikinya rimwe mbere hari gutwarithia na mbere miturire yao. Ikoretwo iri thafari ndaya ya ona makiria ya mairo 1,000 kuma riria Favour na Blessings marehirwo thibitari Kenyatta thutha wa guciarwo manyitanite ciiga na umuthi uyu o hakuhi miaka 3 mihituku megukorwo makiuma thibitari-ini guku o mundu agitwara na maguru make niguo mathie makambiririe miturire yao mieru kumagia umuthi. Handu-ini ha Kameme TV kuma thibitari-ini wa Kenyatta guku mucii wa Nairobi, njitagwo Ngina wa Wadurwa.